Njĩtagwo Wanja na ndĩ mũgathigia wa mbarĩ ya Maingĩ, gĩthaku kĩa Wangeci, kuma kũrĩa Kangemi. Kũu nĩkuo njiarĩtwo, ngarerwo, ngarerwo nĩ cũcũ, ndatigirwo ndĩ kana ka mĩeri ĩna, ngĩkĩrerwo nĩ cũcũ na my sister ũrĩa wĩrĩga gũkua January. Na njuge gũkũra gwakwa ndakũrire ngĩmenyaga atĩ ndũngĩrarĩra no wendire, tondũ mũtumia ũrĩa wanderire anderire na thĩna mũingĩ mũno, no arĩ na kĩo na ndangĩahoire. Rũĩ rũu mũraigua rwa Nairobi River rũrenda kwaramio, nĩkuo ahandaga ndũma. Athi kwa mũndũ akahoya mĩeũ, agoka akahanda ndũma. Tondũ ona ũngĩhoya irio cia kũhe ciana ũmũthĩ, rũciũ ũkahoya kũ? No ũngĩhoya kĩndũ ũkũiga mũthithũ, nĩ ũkũgĩa na kĩndũ gĩa kũgethaga o hĩndĩ o hĩndĩ. Koguo andũ arĩa moragia Wanja nũ atongirie atĩa, ũtonga wakwa nĩ gũkora mũtumia warĩ na kĩo, wanyonirie ndũngĩtũrio nĩ ngombo, na ndũngĩtũrio nĩ kũhoywo, na ndũngĩtũrio nĩ kwĩiraga. Cũcũ witũ arĩ widow tondũ atigirwo nĩ mũthuri wake e mũirĩtu mũnyinyi na agĩtigĩrwo ciana. Na nĩ andutire ũndũ ũmwe, ndũgetĩkagĩre gũthiĩ kuga njĩtagwo Wanja na ndĩ single mother. Njĩtagwo Wanja na ndĩ widow. No. Rũgamaga ũkauga, Njĩtagwo Wanja na ndĩ wa maciara matatũ. Ndĩ na kahĩĩ gakũrũ kena mĩaka 21 na ndĩ na kairĩtu ka mĩaka 15 na ndĩ na kahĩĩ kanini ka mĩaka 12. Eheragia mindset ya kũiguagĩrwo tha. Bwana asifiwe. Eheragia meciria ma sympathy, kwenda kũiguĩrwo tha, tondũ rĩmwe ũkĩaria na mũndũ wĩna ũteithio waku nĩendaga kũmenya kana ũrathi kwaria nake ũkĩenda ũteithio agũkũrie kana akũiguĩre tha.